Wakameme TV mwiroreri wakwa na ngaiko ngikunyita wega ugeni na ngakihoka te kiumia gyaku ni gikoretwo gikiri kiega ni kiumia kiria andu aingi muno marakioe nigetha magiko magi celebrate Valentine na ngakihoka ati ni uraheirwo kahua na akauti kahua ni urandikirwo ka message na akauti uguo ati urandi na thayo na ati Valentine ndigutigite ukiri na gwicokia kuingi na twi haha nigetha tugikwire ati we wi mundu wa kwendeka na wi mundu wa bata na we ni we wagiriire gukorwo ugitura umuthi na nikio wiho na nikio tuoka muthenya wa umuthi twina bata waku munene muno tuko tugibanga riakwa ritwa njitwa muthoni wa Kefas na tukiri nawe nigetha kuma riu tuko tugibanga hamwe ndina ageni thini wa studio ndina Bishop Jane Kingori. Bishop, karibu sana. Asante sana. Itura riaku ni riega? Itura riakwa ni riega. Ni twatinda turiega na turi arathime. Wow. Tuma na service njega muno. Beautiful. Muno ni tuma na mugeni ugutucereire witagwo Reverend Karanja. Koguo ni twatinda wega. Niguo. Na riu ingi tukina muthuri wi haria gwitwo Mbugua Mumbi na tumuya gitarana maundu megie wigithia kana maundu megie besha. No Mbugua Mumbi ni mundu wi all round tondu ona maundu ma tukwariria muthenya wa umuthi no we gukorwo agitwe ciugo cia gugikirirwo nigetha twiko tugibanga wega na tukina madam murata witu haria witwa Madam Gladys. Karibu sana kwibanga ni njui nduri wakorwo guku na ni turakihoka tugwithie wega tugeithie tugeithie. Ni ndageithia mwiroreri aria othe maratwirorera na mwi karibu muno gipindi-ini giki tondu ni gipindi gigutuma wigue ngoro yaku yacanjamuka. Ndukae kuma hau na ona ndugathie kuraihu na ndukanyihanyihie thauti. Right. Mami ongongerere na remote iwo haraihu nigetha ndigaikorwo igicenjio guku ni kuhana wega murori wakwa na Wakameme TV na ta uria ndaiko ngikwira ati turaririo horo wigie wendo na atukeririo horo wa wendo tugukorwo tukirora maundu maingi muno makigie wendo nigetha tukorwo tukirora maundu maria megwituteithiriria wendo witu ukorwo ugikinyanira na gakihoka ati kuria guothe ukiri ni gukorwo kinjariria namba-ini ya 21182 na Kameme TV Kenya mwena wa Facebook page itu ni tugukorwo tugigithie na mbere wega na Bishop ngithondekerwo kamaiki gakwa ke haha ni njui horo wa Valentine yaku irakorirwo ihana atia? Reke njuge Valentine yakwa irari njega i ona gugituika no ni ndiragitwarite Valentine ndirecokeria ngatho na ndireyenda tondu Ngai ni wendo no rero enda mundu uri ungitoria wiyende koguo nie ni ndireyendire muno na ndiracokeria ngatho na ni njui gitumi kia Valentine tondu andu aingi matiui niki gitumaga Valentine igie kwa ni ura represent nginya aria matanona mundu wako then ndirama represent na ndiremera ni wega kwiyenda nigetha wendwo tondu ngiaga kwiyenda uthio wikarite oguo gutire mundu ungikwenda koguo mundu wiyendete ni attractaga environment ya kwendwo. Wow. Mundu anjiririe na kwiyenda ona Ngai ndarakiuga wende mundu uri ungitoria wiyendete kwa no nginya wiyende uhote kwenda mundu nigetha attract. Reke njigwe Mbugua Mumbi nake mwendwa wake aramwirire atia? Mwiroreri geithika thiini wa tabarĩra ĩno ya kwĩbanga nĩndacokia ngatho. Njĩtagwo Mbugua wa Mumbi na ndĩ mũtarani na no ndĩroinaga makambuni ningĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku. Njuge atĩrĩrĩ Valentine njega no niĩ ndinamĩkũngũĩra ndĩ nĩ wega kwaria ma na mũndũ arie woni wake niĩ ndinamĩkũngũĩra na ndimĩkũngũyagĩra niĩ hakwa ona andũ akwa na rĩmwe nĩ nyonagwo ta ndĩ analog. He mundu wanjirire atiriri rwendo rutire seasons rwendo rutire imera ati ni kuri kimera umuthi ndirathie gukungũia na mutumia wakwa you know ni tukori horo wendo wagire guthie throughout na ndiruga Valentine njuru kwa Valentine o muthenya ni twahana na tirari tukoragwo twi iguru guo hingo ciothe no ni by the way kwaria ma eni no rimo wakwa ndiri ndahere wa fiu Valentine ki kiu ni undu wa mbere wa keriri na ti andu othe nyitwo wega ni gwikikaga mawaganu maingi muno hingo ya Valentine. Riu turaria ha ni kuri mundu urarira ni undu wa ngero aragarirwo Valentine agiciria ni kwendwo ni kuri family iragomokire ni rathie iragerera ihinda iritu muno o magiciria ni Valentine. Njugi atiriri ni twagirire gwiciria wendo witu wa Ngai
na wa mundu wetagwo mu Africa au kunguyaga na njira iriku na nigetha tugie na miri na njira cia gukunguya wendo witu wa ungai na wa Africa maita maingi no tuthiaga thiini wa umaramari na maundu matagiriire o tugiciria ni rwendo niguo wow Gladys Korea ndadora ri kwina wendo Valentine yaku reke njuge Valentine nirari njega muno na nindiramikeneire na ka Valentine gakwa karari kairitu gakwa getagwo Abigail beautiful kau niko turakungũire Valentine nako no undu ndirakeneire muno wa Valentine ino na undu ngwenda gupongeza athuri ni thondekaga tukeki athuri magura tukeki na athuri ni mahe order na ingi marandikaga happy Valentine my wife ayo ni ndirakenire muno njiguire uhoro ucio wangenia na ndirauga ndoka guku gwa Kameme TV no nginya nguga congratulations kuri athuri tondu ni maronanirie wendo na njira nene biu na ndirakiuga riu haha urona atumia makigurirwo happy slay queen dina neo ya slay queen dina neo ya slay queen onemwe na riu ndirauga haha riu ni kuronekana atiriri wendo riu no anjia gucoka naku na mucie na riu ngona haha riu micie ni iranjia gutherema athuri o mendanite ri riu ndi uragia niki giatumire bishop na Mbugua Mubina mutarani witu Gladys ngai erire athuri mendanage niki amerire mendanage ni undu wa riri tondu muthuri ndoi kwenda na ciugo na kwira mundu muthuri oi kwenda na gukurehera kanyamu takauaigua na mutumia wothe watwarirwo gakeki uguo my sister auga mama madaratuma ari angi marie ta imagine madirareheirwo gakeki ona tondu muheaga horo wa muthuri wakwa ri ni ndirakireheirwo gakeki na karandikitwo happy Valentine my wife ngai ni aroririe akiona athuri ni mari weakness and especially athuri aya aito aruthio miruru twaragia mekireire biashara madago daida oi magigwa na andu ciringi roneka Valentine ya terio ndĩreciria nĩ ũrĩa rĩrĩ naguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩrora maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ tũkĩrora maũndũ macio tondũ wendo naguo thikũ ici nĩ ũraringithanio mũno na mbeca ũgakorwo atĩrĩrĩ ona tarĩu he mũtumia wĩ harĩa mũciĩ arerirwo tu na kanua ndanagũrĩrwo hihi kaheo ũkaigua nĩ ũraigua hena gati tondũ ndiramenya nĩkĩ na ndiramenya wendo ũthiĩte hana ũgũkinya ha no nĩ ndĩrona wendo ũthiĩte ũgĩthimagwo na ikĩro cia mbeca nĩkĩo gwĩcia mũthuri ũkĩigua atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa Valentine akona kaba nguthũke ngagĩthũkũme right Mbugua Mubi nĩ ngwenda ũtwambĩrĩria ũtwĩre atĩ wendo gĩkĩ tũkira tukiuga wendo probably no ko wĩna from your own experiences kana kuma kũrĩ where you are coming from no twĩre hihi wendo we understandaga o tũtanathiĩ kũkĩ maũndũ marĩa mangĩ tũgũkĩarĩrĩria nĩ ngatho mũno mũthoni na he atumia tuma nao handu tukuheagwo kirira hetagwo gwa tandai na nigwendaga kumagaithia no thimu iria ngwandikite maritwa mao ni ndariganirwo ni ngari-ini na ni mendete muno makiria tabarire no ya kwibanga muno very good ejo ngone marathikiriria ni mekundumira maritwa mao hoe muhera tondu ndariganirwo ni thimu ngi ngari-ini na nigumageithia tukumageithia ha njuge atiriri kiugo wendo kiumanite na kiugo kwenda kwenda liria wendete kindu ni uri na wendo wa kindu kiu na kuo kwendo kumanaga na ki kwenda kumanaga na ki nigetha kurehe wendo ugi wa kuria munini ndinaguo ni ati wendaga kindu mbere nene ni undu wa umithio uria urona kirakurehere value ndungienda kindu gitari na bata wendaga kindu tondu kina bata na kindu kiria wonaga ni kirakuhe umithio kana ni giraguteithiriria ni kiranyita itemi thiini wa uturo waku kindu kiu ni ukiendete na ni ukifaragirira na ni ukimenyagirira tondu hihi ri utari nakio wina ithenya thiini wa uturo waku there's a gap utari nakio wina ithenya na wendo ri kindu kiria wendete gitire conditions taru ngari yakwa kwa muhiano na ndirauga uguo tene getha andu mamenye ndi ngari kana ngari ya bishop to ndio yake ya bishop ni ile citagwo ngari muthuri ngari nene kumukira ati ginya bishop anyitagirwo uguo akihamba ngari iyo ni uria inene na ni riri wa ngai kindu kiria wonaga
nikiri na value thini wotoro waku ndukiaga conditions nduthambagia ngari yaku tondu ni Sunday kana ni Monday na ndumithambagia tondu ni Mercedes kana ni Toyota umithambagia tondu ni kindu kiega giguteithagia kinyitaga itemi thini wotoro waku Tete uyu imagine bishop ngari yake ithuku itari hakuhi nie kuigua ndaiganire ona my sister haha tondu njui ni ari ngari njega utari nayo ni uraigua itoro ni kuuria tiriri riu ri gukana uba ndiwe you know koguo ri wendo umanaga na kumenya fata wa kindu na kuona uigiririki kana umithio wa kindu kiu thini wa utoro waku teru ni roragwa ndingihota ni utoro wakwa utari ngari wina ithenya utoro wakwa utari mutumia witagwo Wangui wa Mbugua ni mukuo utoro wakwa utari na ciana iria Ngai ahete ni mukuo na rwendo rwakwa hari Wangui wakwa it has no conditions umuthi no tuhitanie otoria ngari igiaga giko nie ndiri ndona mundu arumite ngari yake ni kugia giko ate grade igiaga atiriri ngari ino yakwa ri ni siri muno ni funda tono akoru atia ngari yo ndingigia giko utangimihũthĩra ũngĩmĩpaka handũ hataraikara rũkũngũ no inine mĩeri ĩigana ũtarĩ wa mĩthambia koguo ngona atĩrĩrĩ ona mũtumia wakwa rĩrĩa ndĩrona nĩ arakara kaĩ rũkũngũ rwa kũrakara no kũrĩa rumire ha koguo wendo rĩ nĩ kũmanya bata wa kĩndũ na kuona ũrĩa kĩndũ kĩu itemi rĩrĩa kĩranyita thĩinĩ wa ũtũũro waku na wendo ndũrĩ conditions na wendo ndũrĩ Jumatatu kana mũtwarũru wendo nĩ wa mahinda mo o ta ũrĩa bishop atwĩraga tondũ wendo ũrĩa wa ma biũ umaga kũrĩ Ngai nyongerere muthoni ciugo icio ngwenda gucoka na kunga mukono muthuri uyu ciugo icio aria ati kindu giothe wendete ni uri value yakio tondu muthenya uraigua uretwa wa Valentine ri ni muthuri watwaritwo igoti-ini etagwo Valentine na thiaga kuragwo mutumia wake akira jaji atiriri angiko ni ukuraga muthuri wakwa ri onanie uturage nake tondu ndingihota gusurvive tutari na kindu giki tondu nikiandaga value muturire-ini wakio no ihinda-ini riri kungioneka mundu muthuri wake arathie gukua nake auge nie gukua ri kwirwo ni haritu hau niho Valentine yaumire jaji akiandika agikururira akiuga February mweri 14 ku declare muthenya wa wendo mundu ungikua ni undu wa mundu uri ungi hau niho Valentine yaumire tondu niwe yumiria muthoni waiga ndingi survive keva atariho koguo akoni kuohwo turohwo nake akoni kuragwo turaragwo nake unconditional love beautiful gwiciria andu hao no magithererekerwo kuria Valentine yake niho yaumire na ndigwiciria nige tuguthii tugicokagia andu macoke handu hau ati nie no ngwe mugwa mumbi no ukwire Wangui reke ndimwite ugo tondu wa nigwetagwo nie no njuge ni ngukua ni undu wake fa muthuri no mutumia no ige bra o mundu o ithenya ri waige atiriri reke ndirute ni undu wa mundu tondu kiu nikio twagite na nigukenda kuigwa Madam Gladys nake agitwira ati what do you take of love wonaga yani ukiaria horo wa wendo we ukiuga atia wendo tukiaria horo wa wendo ri kindu kia mbere fiu na kindu kirehaga andu makaigua manjia kuhinyiririka thiini wao ni tondu tutengagirira kwenda uria kana gwetha uria anyende no kamba kariganirwo atiriri hatari harakinya uria ri kana hatari harakinya uria akwende ri hena we niwe ukaga number 1 na ungikorwo ndurahota kwamba kwenda we wiyende we mwenyewe ndungihota kwenda uria ungi no ri ungi athi gukwenda ni hari koragwo hena ngucanio ya muthemba kana hena kaundu gatarakinyanira tondu gikeno kiria kikinyanagiriria wendo ri kiumaga thiini wa mundu tinaja koguo tukiaria horo wa wendo ni hakwa haria nyendaga kwambiriria ikinya ria mbere ri ni ati we ni ureyenda
Nĩ ndakenio mũno nĩ Bishop ũguga atĩ mũthenya wa Valentine nĩ aretwarire Valentine nĩ arekenirie ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ iretu igana maronire atĩrĩrĩ ndirĩ na wa kũndwara mũndũ arauga atĩ reke ndĩtware Java thi ndĩgũrĩre kahũa ndĩ treat kana rĩrĩ ndirĩ na mũndũ wakĩhũrĩra thimũ reke okorwo nĩ kana takau gakwa thiĩ ndĩkoe tũthi handũ wambe kwĩyenda wona wahota kwĩyenda kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ raithi mũno no ũndũ ũngĩ wa bata wahota kwĩyenda ũhotaga rĩu kũhe ũrĩa ũrenda kwende ũmũheaga hinya no ũkamũhe ikĩro nĩ atĩa wagĩrĩire kwendwo no kagakora handũ hena tĩri mũnoru ningĩ ũthiaga kũmenda no ũgakora nĩ ũrahũthĩra hinya mũingĩ mũno kũmenda tondũ nĩ ũrarigwo kwambia kũno kũmakenia atĩa no gwĩka atĩa nĩgetha maiganire nĩguo no wĩyendete nĩ waragira mĩaro mĩega ya mũndũ kũhota gũkwenda. You are right. Na nĩ njũĩ twaikĩria o hanini tũgĩcokereria tũgũka kũrora maũndũ maingĩ mũno mĩthemba ya wendo tũrore tũhote kũhonia andũ amena nguraro cia wendo tondũ kuna maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte mayumĩrĩtie thutha ũyũ ma andũ kũragana andũ gũkorwo mũndũ nĩ arehokwo mũno agakorwo ona thutha wa kwĩhokwo rĩ nĩ araturia ngoro na andũ aingĩ mũno nĩ maragĩtwĩra nĩ marĩ hamwe na ithuĩ na from a Sundays program andũ aingĩ mũno nĩ matũtũmĩire message cia gũkĩwicanĩra na no ngwenda nawe mwĩrori wa Kameme TV nyandĩkĩra ndũmĩrĩri ũkĩnjĩra we wendete ũ nĩ kũmwenda ũmwendete nama kana ũiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wendo ũrakĩarĩrĩrio na director wako nĩ ũgĩkorwo akĩniguide harĩa tũgũthiĩra break. All right. Nĩtwakĩongererwo ndagĩka cigana ũna. Josh, thank you so much. Bishop tũgĩthiaga na mbere na ũkĩongerera ũhoro ũcio ũkĩgiĩ wendo. Kũrĩ andũ meyoeire wendo na njĩra ngũrani na kũrĩ mũndũ ũtataũkagĩrwo rĩ mũndũ probably waingĩrire kĩhiko-inĩ no ndoĩ kana arĩ wendo ndarĩ na definition njiganu ya wendo kana wendo wĩ kĩhiko-inĩ nĩ wathirire agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa mũndũ ũtarĩ na wendo kĩhiko-inĩ aingĩrire nĩ wendo no ndoĩ kana wendo ũcio nĩ mũkinyanĩru kana mũndũ ũcio ti ta wendo ina confusion ndamĩaka nĩ kwenda nĩndanĩte kana nĩ atĩa. Okay, nĩ ngwenda kwaria mũno ũhoro ũcio wa wendo tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wendo na last. Wendo na last they are cousins. Yes. No ũngĩaga gũkũrana kana kũmenya wega no wĩkore ũrĩ last-inĩ no ũreciria no wendo-inĩ ũrĩ. Koguo we wĩ kĩhiko-inĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya kana ndaingĩrire kĩhiko gĩkĩ nĩ ũndũ wa last. Tondũ nĩ ndonire kĩrĩa kĩarĩ na mũndũ ũrĩa ngĩteng'era tondũ ena ngari mũthuri ũguo nĩguo mũthiarauga no wendo ũrĩa wĩ wa ma wĩkoraga in a situation tondũ wĩna maũigui no nginya ũkorwo na maũigui thĩinĩ waku kana mũndũ nĩ arĩ kĩratũ kana ndarĩ no last ũteng'eragĩra kĩrĩa wona na kĩarĩkia gũthira ũgakoraga atĩ expectations iria ũraingĩrĩte nacio kĩhiko-inĩ nĩ ciakinya mũico na tondũ wĩna last ndũhurũkagĩrĩra last nĩ gũcambaca no love ndĩgayanagwo wendo ndũgayanagwo no last nĩ cambacagwo. Last nĩ cambacagwo no love ndĩcambacagwo tondũ ona Jesu arutirwo wa mũmwe nĩ ũndũ wa kiugo wendo. Koguo mũndũ ũyũ ũrakora ena nyambura ena nyokabi ena kaminwa ena kĩ ĩyo nĩ last. That is not love. Na andũ aingĩ nĩho magwĩrĩire tondũ ndaramenya mũndũ ũyũ ena last na ranyenda nĩ tondũ de celeb o celebrity nĩ ũrĩthira hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthira no kumĩria riumĩria. Koguo nĩ wega na mũkĩndĩti na mũndũ ũkamenya kana nĩ love kana nĩ last. Love ndĩgayanagwo no last nĩ cambacagwo nĩgayanagwo. Andũ makoraga wendo-inĩ kana mekora ihiko-inĩ mbugua mũmbi nĩ ũndũ wa very different reasons. Ta rĩu kĩu kĩragwetwo nĩ Bishop last kiugo kĩega mũno tondũ andũ aingĩ matiũĩ kana kĩa me thĩinĩ wake as you are saying Bishop nĩ love kana nĩ last. Nĩgetha mũndũ amenye kana aingĩre wendo-inĩ ũrĩa wa marĩ what are some of the things to consider? Thengio mũno mũthoni witũ tũngĩaria ũhoro wa andũ gũka hamwe nĩ ũndũ wa ũrata kana rwendo rĩ kana kĩhiko tondũ ngũĩ nyingĩ iria tũrona mũthenya wa ũmũthĩ na njũragano na mbugĩrĩrio ci thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩrĩa ũgũthiĩ supermarket kũgũra kĩndũ rĩ ũgũraga kĩndũ kũringana na bata ũrĩa ũrĩ naguo.
onongoro ni nguo kugura hingo ya guthie kugura nguo tondu ni njaga urenda kuhumba. Very true. Ti hinda ria kugura irio. Koguo ri no nginya tuyuria atiriri, fata wa kihiko ni uriku kana fata wa urata. Yes. Mbere twambe tumenye atiriri, kiria kiratuma kihiko kigie na thigithigi na kigie na njuragano namba imwe ni kwaga kumenya fata wa kihiko, the purpose or value ya kihiko. Na ni kwirikanaga atiriri ona kana purpose na value ya urata. Na ni tugaga atiriri, riria mundu aga kumenya fata wa kindu kana undu ni ahuthagira kindu kiu uru. Yes. Maugaga na githungu, if you do not know the value of something, you'll open it to abuse. Amen. Where value is not known, abuse is inevitable. Waga kumenya fata wa kindu itikie kana urege no urikihuthira ki No rikihuthira uru, right. value kana fata uria munene muno twagite kumenya ni uyu, na ni wega kuga uu mbere ne twambe tugie atiriri, thiini wa thi ino tuturaga nama ugwe hana gutire kindu kia fata gukira mundu. Na ni njetereire ngonio ni mundu umwe kindu kia fata gukira mundu. Gutire. Na giria ndira train makambuni ni njugaga uguo, the greatest, the most valuable asset on others people na gitumi ni giki na njira huthu. Kindu giothe ngabatara thino, kindu giothe ndegwatira thino kuma riria ndaciarirwo, giothe anything, njaga yakwa, iniuru yakwa, ritho yakwa, nguo ndanekira, irio ndanaria, githomo ndanathoma, kanitha ndanathie, ndaheirwo ni andu. Mutumia uria ndi nake wakwa ucio ti mami ndahikirie kana mwari wa maitu, ndaheirwo mutumia ni andu. Wira uria turutagwo umuthi ona thini wa Media Max, nguo ici twikirite, mihumu ino turaria, ti hinya witu, ni andu matuhete. Uria uhandaga mimera ta mbembe mugunda, na gutire kindu kifata kuri mumera ta mugunda. Mugunda wa mundu wa guku thi ni andu. Tondu andu nio makuhega kiria giothe ukubatara. Thayu, ugima wa mwiri, security. Mama makorwo mundu no amenye fata ya mu anduri na munduri. Mama ndugikoro ta mundu na kara. Liria nguruma mutumia wakwa ri ni tondu ndimenyete we niki. Na ciugo ciaguo ni grades hadi cia fata. Na njagite kumenya mutumia wake fata wake ni uriku tondu nie ndimenye Ndimenyete. tondu ndingiheana kiria itari. You can't give what you don't have. Niguo grades ya twira. Ndingihota kwariria andu utheri itari naguo. Na ingimahe wa kuia no kahinda kanini. Service. Nigetha ndamenya fata wa mundu ni kiri. Ngakimenya nie ndikenda mutumia wakwa ni uthaka wake, ndikamwenda tondu muthi ni aruga irio njega, ndikamwenda ati tondu ni ndiramwenda tondu mbere nene ni nie, tondu nie ni nie we nake niwe nie. We are one, and especially angikorwo twina urata ni twikite muci umwe, twatuika kindu giki Kimwe. o toria mutu wikiragwo thiini wa mai mahiu wakoroganie gatuika ngima. Na ngima ndungiuga atiriri kenjeherie mai niguo na mutu nyambe nyue mai njoke ndiki tuike ngima. Na menye atiriri ni mbugwa wa mubita muthuri mugikuyu, menye atiriri riria mucie wa shamba na kwagia ngui na ihia kwa cianyua madawa na cianyua njohi na ciituika imaramari, uthio wa mucie ni nie muthuri, no thio wa keri side mira ni mutumia. Kuguo ni tambugwa wa mumbi ni njagithie gwika uria wothe ingihota nyende mutumia wakwa tondu ni nie ndireyenda, nyende ciana ciakwa tondu ni nie ndireyenda, na riria ndiracienda ni ndenda Ngai ini ni kitwarie ma ni nie ndethurire mutumia ucio, na gutire hingo ngiathurire mutumia ucio based na uru wake.
ate njuge ndamwe ni undu wa ini urire yake gucogia ndamwe tondu maguru make ti ma Michelin you know na kuruno tucoke thutha tuuria tina njigua makuria na githungu where did the first love go kawega karia ndonete thine wa wangui wakwa ri kasmail karia ndonaga ri na ni ndatumaga kaume by the way ni ndatumaga kaume ni undu wa ciugo njegari no tucoke hau muthenya wa mbere kana kiumia kia mbere kana mweri wa mbere kana mwaka wa mbere koguo ri tutiga toguo bishop auga tutikenda ni conditionary tondu wina ngari njega tondu turi akanitha umwe tondu wi muthomu tondu wina wira mwega tondu biashara yaku ni ironeka tondu waigana tureke tunyite o ndaigana ni arwe wendo na kindu gia guku thiri kwa muhiano ni njigana ni wendo wakwa na Gladys tondu Gladys ni muthaka ni arakurota nie riria ndirona ti muthaka kurika atia ni njigana nie wendo wakwa na kana wigana nie wendo wakwa na ngari ria ndiratwara umuthi waigana nie wendo ucio na kindu kiuri wendo ndu ni ugutura ndugakua wendo wa Ngai no kindu giki ni kirithira githe ngari ndirithira githe mbeca itirithira waigana nie wendo na kindu kiu kiehera wendo ni weka atia mishiria wendo weherete witikie kana urege ni tondu gutiare na wendo wa Ngai kwari na wendo waiganainio na kindu na kindu ni kieherete na ni tuguka tukiroha bishop maundu maria meherahia wendo guo mundu araiga ni maundu mariku ungiuga maya ni njui nie ni mekunina wendo mici maundu maria meheragia wendo ni ta bishop ni undu wa experience ri uhoro wa kumenyerana hiko-ini ungiambiriria kumenyera mundu waku ucoke ningi uitikire murango wa matharau uingire thiini wa kihiko-ini kiu giaku maundu macio mothe ni macangagira muno ugakoraga atiri ni uramenyera mwendwa waku na toguo muthuri uyu mbogwa wa Mombi oiga ri ni wega kurora atiriri muthuri uyu ri ndamwendire ni ngari muthuri tondu Equity Bank no ikigire ngari muthuri Ako ni kianjaka muthuri ngari muthuri ngari adult iya cia one ndagitari kibishonga one tondu wendo uria wama ni ukiragiriria ni uri kirigiriro ni ucayanagira na ni wonaga rucio kugo riria riothe ukaga kumenyera mundu waku kana wone ni kwagia na changes na differences wage kuruga oro na ihenya na ni njaragia ngaiga atiriri muthoni wa Kevas ta ithwe muno atumia ni undu wa kugia ciana na ni undu ni tuingiraga family planning ini no utiga mutumia rucini athekete hwaini ugoka ukore aibete ta madadi lu angikorwo nduri muthuri umenyete wega uhoro wa mutumia waku ri ukwambiriria kurumana ukimuhuraga ukimwiraga ni kamweretho kari urathire no atumia ni macenjagia hormones riria twanyua ndawa cia family plannings twagia ciana hormones citu sometimes ni kuheaga ki mood gitari kiega ukaiguaga ona muthuri waku mwitoro ni aranunga na ndanungaga tene tundu gwiki undu giukaga ukaigua ona ndrenda gukuhiririe riu muthuri onake ni agirire ni kugia na patient ugi atiriri tuikarite na mutumia miaka 7 na ndire ndona ena behavior sita ici ni wega kumwita kamucamanio muri atiriri ona kondu kwario tukucio ihwairi niki kirari na thina kwiri atiriri ni ageni akwa magiukari tondu atumia ni kuri ageni mokaga o mweri ni njiguaga ringi thithi noyo yaku ikindehera thina riu we nawe muthuri mugiuka mata ndirakimenyaga ni wega ukamenyithagia kuhinguranira ngoro hindi ria kihiko kiaga kuhinguranira ngoro na kwaga kumenya mundu waku agicenjia ukoragirira shaitani nake nioka na maundu na mibango no korwo ndorio andu matigakiranagire kihiko-ini ona mwahitania na muthuri waku ona ndamenya nie ni nie hiteirio mundu uria mugi agoka ndi tondu he rwimbo rwaini rwatiriri muthuri angioka iguru na ndigwete ndi bishop muthuri angioka iguru mutumia wake no ngihorio rio bishop uramenya kana baka Uyako bishop no kena mataro na ni wega tondu ni arithagia ngondu cia guku thi ti cia iguru weni
niĩ ndinagwa Ndũgwĩtwo ũrariri Bishop. ĩno ndũrũnyi wata kũnyona mũtandao-inĩ Bishop ararĩ kamemi akĩinda no nginya ũmwe oke thĩ yũrĩa ũngĩ nigetha mu understandani. Very true. Waiga atĩ andũ mangĩikara makĩaranagĩria wendo ndũngĩthira. Ndũngĩthira. Kĩu nĩ kiugo kĩa bata mũno. Kwaranĩria Bishop, thank you so much. Na kaũndũ kangĩ mũthoni gateithagia wendo ndũgathire. Rĩmwe tũkĩhika nĩ tũhikaga twĩna expectations. No kahika kana ũkaoyana ona to mũhaka kũhika no mũkorwo mwĩna wendo na mũndũ kana mwĩna ndũgũ. Na mũndũ ũyũ nĩ muona nake no hena expectations wĩ nacio. Nĩ akũngũrĩra gakari. Nĩ ekũndwara cukuru. Nĩ ekũnjakĩra kanyũmba. Nĩ ekũthomithĩria ciana. Okorwo ciana ciakwa ithiaga gwaka njũrĩ nĩ igũtwarwo academy. No anyita. Rĩrĩa muoyana na mũndũ ũyũ rĩ, biũ wendo wĩ igũrũ tondũ nĩ ũrona mũndũ ũyũ ndamũrora na ndamũthima na maitho ma kũmũthima wega. Maũndũ maya no ahote gwĩka. Ona hota gũkorwo arakwĩrĩra maigũrũ igũrũ. Na arakwĩrĩra maigũrũ igũrũ. No rĩrĩa muoyana na mwaingĩrana na mwerana rĩu nĩ ithuĩ rĩ, maũndũ mau makaga kũhinga. Maũndũ mau maga kũhinga rĩ, ũngĩkorwo we ndũrĩ na ũgĩ ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai rĩ, wendo ũthiraga hau hau. No ũngĩkorwo wĩna ũgĩ rĩ, ũkiraga ũkauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩrabatara ũyũ anjĩkĩre rĩ. Tondũ niĩ njugaga atĩ na nĩ njĩraga arata akwa mũno mũno. Maũndũ mau ũrabatara mũthuri ũcio kana mũndũrũme ũcio agwĩkĩre rĩ. Nigetha ahote gũgwĩkĩra rĩ, mbeca icio araheo nũ? Nĩ Ngai. Hinya wa gũthi gũthũkũma rĩ, akũheo nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩkĩ kĩragĩtũma ũhane ta ũrathimĩra Ngai ũkaugaga atĩrĩrĩ Ngai narĩ korwo mũthuri ũyũ anjakĩra nyũmba. Kota ngiuga atĩrĩrĩ narĩ korwo Ngai wahe hinya njake nyũmba. Nigetha expectations ciaku rĩ itige gũtuĩka frustrated. Na ndathomire kaũndũ kau na rĩrĩ mũthoni. Rĩrĩa twarĩ na ithe wa mwana wakwa rĩ, kamwĩra tuoyanĩte rĩ, nĩ ndadropĩte cukuru. Day form 3. Na ndadrop cukuru day form 3 rĩ. Tũtoyanĩte biũ nĩ ati ndakĩnjĩra. Niĩ nĩ ndamwĩra ngamũra niĩ ma ndingĩenda ũhoro witũ ũrikarikĩre. Itambĩte kũrĩkia cukuru njoke ndĩkie form 4. No nĩ anjĩrie ndũkamake. Ona wĩ gwakwa nĩ ũgũthoma. Reke tũigue karĩa thomire arĩa gwake. Ona wĩ gwakwa nĩ ũgũthoma. Na niĩ na mangĩkĩona niĩ kwanza ũrĩa ndĩrerirwo ũhoro ona gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ ũhoro ũcio ndũkahinga. No ũma woma nĩ atĩrĩrĩ nĩ twagĩrikarikirie maũndũ maitũ na tũgĩikarania. No ũhoro ũcio ndwahingire. Na thukuru nĩ wauma. Na thukuru ndĩracoka cukuru no ndĩna wendo wa kwenda gũcoka cukuru. No mũndũ nĩ aratinda agĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩngagũtwara. Na rĩu gũtirĩ thũ njũru mũno ya gũthiĩ na mbere ta gũtinda ũgĩthongithia ũndũ. Gĩthũngũ twĩtaga procrastination. Ũga procrastinate maũndũ. Hau niho ndanire atĩrĩrĩ my expectations citirakinyĩrĩka. Koguo ikinya rĩrĩa ndoire nĩ rĩrĩ ndathire o harĩa ndandora Jestan phase 2 ngĩgaka kibanda ga kwendia thũkũma. Nĩ wendetie hau. Hau na ndathia thoko ĩyo ya korogoco ngathi ngagũra tũnyanya na tũwaru na ndũ ngoka ngaiga hau ngendia mwaka mũgima ngĩsave na ndasavire ciringi 12,000. Wow. Na ngĩmenya ici 12,000 nĩ cikũndwara ndandora secondary na cindĩhĩre tamu ya mbere na cingũrĩre uniform kũu kũngĩ Ngai nĩ ekũmenya ũrĩa gũgake. Ndio wĩ gwake. No nĩ ndona atĩrĩrĩ nĩ ndirĩ na wĩra mũnene ndĩraruta no andũ ndĩratinĩria thũkũma ngĩmendagĩria nyanya. No tondũ expectation yakwa nĩ yaga kũhingio nĩ mũndũ ũyũ rĩ ngoya mũrigo ũcio. Kĩoneki gĩaku gĩtiathirĩire hau. Tondũ rĩu andũ aingĩ nginya magĩte na bitterness na ruo rũingĩ na maturo ma ngoro kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ expectation ciao nĩ ciagire kũhinga. Maũndũ marĩa mona nĩ magekĩrwo nĩ magire kũhinga. Koguo magĩkua na nĩho hau mũthoni ũrauga atĩrĩrĩ me kĩhiko-inĩ no nĩ araigua wendo ndũrĩ ho. Tondũ maũndũ marĩa eriragĩria nĩ magire na nĩ mahingire na gũtirĩ na kĩoneki kĩa mekĩke. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ maũndũ mau ũrenda rĩ we nĩwe mũndũ ũrĩa mũnene ũngĩtũma mekĩke. Ũcio ũngĩ rĩ reke atuĩke wa gũteithĩrĩria. Nĩguo. Bishop na nĩ njũĩ kĩũria gĩkĩ no onawe no wende tũcokerio nĩ mbungu wa mũmbi hau ha expectation. Mama marĩria nanda na ngwenda kawajikwa twĩre kana kande no matũra-inĩ no nĩ egũgĩtwĩra. Atĩrĩrĩ athuri makĩingĩria mamũirĩtu box ma. Wahota kwĩrĩrwo rĩrĩ matu-inĩ. Nĩma.
na ithuĩ tondũ nĩ twakĩendete gũthikĩrĩria mũno tukaigua in fact airĩtu nĩ tũhĩngĩcagwo na kĩndũ kĩu kĩnini mũno athuri nao haha gũgĩkorwo atĩ mũratwĩra tũmaũndũ tũswite na rĩrĩ tuoka gũtirĩ tũgathira tuothe twagĩthia hau ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ kana ũkĩre mũthuri mũndũ ndagũkĩrĩa atari mũndũ ũrĩa atariĩ rĩu mbere nene no njuge atĩrĩrĩ nĩma kahinda gaka gakuhana rĩ nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ courtship gũtirĩ kahinda kebata thĩinĩ wa andũ erĩ marenda kũrata kũgĩa ũrata ta kau ga kuhana courtship tondũ kahinda ga kuhana rĩ kagire gũkorwo karĩ kahinda ga gũthimana tumenyane na nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ kana no tũikaranie na nĩkĩĩ kĩngĩtũma andũ maikaranie kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ maikaranie rĩ na matũre matarĩ ngũĩ na mbara rĩ ti kĩrĩa menakĩo ũmũthĩ ti harĩa marĩ ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ maikaranie nginya magatigithanio nĩ gĩkuũ nĩ kũmenya kũrĩa marenda gũthiĩ na kũrĩa marenda gũgakinya na gĩthũngũ gĩtagwo vision kĩoneki na kĩrĩa kĩroraga ndũgũ nyingĩ nĩ tondũ ũririe kĩũria kĩega mũno Muthoni na Bishop acokia wega mũno ũhoro wa kwaranĩria tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ kwaria na kwaranĩria na mĩario ĩraga mũciĩ nĩ ũndũ ũyũ tondũ nĩ tũraga similarities tũraga tũndũ tũkonainie na tũraga tũndũ tũkonainie tondũ tũtirĩ na kĩroto gĩkĩ kĩmwe tuoka hamwe twagire ũkorwo twĩna kĩroto kĩmwe torĩa kĩongo gĩa turera inyitaga na turera igatuĩka kĩndũ gĩkĩ inyitana igatuĩka kĩndũ kĩmwe ona turera yenda kũigua rathiĩ na gũkũ kĩrwo nĩ kĩongo aca twanyitana no nginya twĩtĩkĩre kũrĩa number 1 mbere nene na this is very important ono yo mũrauga atĩ nĩ mũthuri ũrahenia airĩtu rĩ mbere nene ndakinyĩte gwĩtwo nĩ mũthuri nĩ mwanake na rĩngĩ ona ũgakora sorry nĩ kugo na rĩngĩ ona mwanake ũcio ndakinyĩte mwanake niki mbere nene ndari ndoi mũthuri no tondũ mũthuri nĩ athuranagia maũndũ make na karia ma na mũthuri ndangĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩona ũru kana kũrĩa cia werera iria ciĩragwo inoragia itina rĩmwe aca tinoragia itina rĩmwe ũguo tondũ nĩ aramenya mũciĩ ũrĩa ndũgakĩka no tondũ hiyo nake ndarũngirwo icũrĩ ndatonyirwo ndũgĩra matũ sorry ndoi na nĩ wega njarĩrie maithe Muthoni witũ nĩ wega ndĩmarĩrie tondũ mathĩna marĩa ciana citũ cia anake irona thĩinĩ wa kĩhiko itikia kana ũrege nĩ tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũtara number 1 amenye mũthuri nĩ kĩ number 2 amenye kĩhiko nĩ kĩ number 3 amenye atĩrĩrĩ mũciĩ wakagwo atĩa marathiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ marĩ itumumu igĩrĩ tondũ ndacemania na Gladys haha ona kĩringi ndatarirwo mũtumia no na kĩhiko nĩ kĩ na gĩakagwo atĩa tũgacemania itumumu igĩrĩ na itumumu igĩrĩ rĩ mũico-inĩ no cikanirie irima ngamwera banga ngĩthiĩ kuoya nake nĩ oire kĩ nĩ oire gas cooker tukaninana koguo mbere nene rĩ nĩ tũraingĩra kĩhiko-inĩ tũteyũĩ na haha mũthuri ena itemi nene mũno tondũ rĩrĩ angĩkorwo mwana ũyũ ndarakinyithio makinya marĩa magĩrĩire kuma ciarwo mwana wa kahĩĩ agathiĩ ũhĩĩ-inĩ wake akonio kũingĩra wanake akauma wanake agathiĩ ũguo nginya agatuĩka mũthuri then ona ndacemania na Wanjikũ haha ndĩ mũthuri kĩhũngũio ndĩrona kĩrĩa nakĩo ngerirĩria kĩu nĩkĩo kĩrande maitho handũ ha gwĩciria ũhoro wa rũciũ rwitũ nĩkĩo ũrakora rĩu rĩ number 2 na nĩwonete ũũ mwana wa kahĩĩ mũthĩ akaga kĩndũ gĩtagwo confidence akaga rũrĩmĩ na rũthiomi rwa kwĩrũgamĩrĩra na kwĩhe hinya na kũgĩa ũcamba tondũ ndirĩ na ũcamba rĩ ndĩretha gacĩra karĩa kahũthũ mũno kangĩtũma Wanjikũ aikie box koguo rĩ handũ ha kũhũthĩra mĩario na ũcamba na ũma ona no hoe gakari kene one ndĩna gakari no hoe kĩratũ kĩene no ngombe mbeca bengi ndĩmũtware Mombatha
nigetha ndimuingirie box na na ingira box na hinya wa jiko ti mukegu ni eguthi ugo miarini ni atiriri mbuguo na ti muthuri ni empty ni empty, ndari na kindu thiini wake, ni container, ndari na content, ndari na kindu kia bata thiini wake, no rato cio nduguikara tondu twikarania nake ri ni undu wakwa confidence na kwimenya ri kindu giothe akanjuria ndikauga aca, no ndware thukuru no ndware Dubai no tuikare kirereshwa macio mothe ndiugaga no muicio-ini riria akaigira gwakwa agakorwo ona umoja ria njikaraga ndina mieri kenda itari ndari hare rent, mieri kenda ndi ndari hare rent. So good kuingiria ndubo Ndaihenya na ihenya muno no nawe kairitu nigetha uingirio box ni kari ki uretha urahenio na kironi kitanyoni gwici andu ngai nyamurathimite mwena ingi ucio na ru bishop tugithiaga na mbere na kuona maundu maria matumaga wendo uthire kana maundu maria maninaga wendo ri he mundu oria kiuria tuguka tukirora maundu maria maingi ha oria ati ni uimanie ndiona ngukoma atia ndina stress muno ndona muthuri wakwa andikire mutumia ungi message ndamuria he threatened me akaniambia nikijaribu nipigie huyo mama nitaona niona ndio kimura igohoro wa wendo niki so ngoria tirire wendo uyu waninwo tu ni undu wa muthuri ri agituraga thimu-ini ndu aiga ona ndoya gukoma atia ona message thimu-ini ya muthuri giki nakio niki ekuhota ku overcome atia ningienda kuga atiriri kuri musemo uga gwa atiriri curiosity killed the cat. Thimu itagwo mobile ni tondu ni yakwa na ni yaku na ni wega muno ku avoid maundu mothe maria mangikurehera thina tondu ringi na ringi thimu ici ni ciarehire mathina no ukore thimu-ini yakwa nyandikite hi babe na ringi ni muiritu ndirera hi babe ona gutuika kesi ino ya mutumia ni ndirameigua ri reke message iyo tu ya muthenya umwe tondu wendani ni ukiragire aikorwo nama niendete muthuri wake ri na wendani ni urekanagira na wendani ndwiciranagiria uhoro wa uru wikitwo atangithire kurora thimu iyo ya muthuri wake ri itondu ringiona ni maundu maingi tumenyaga no tondu tutimoi ri tugakiririria ingira mutumia ucio agie na uhoro wa gukiririria to ni message ona no ti mutumia areherwo nyumba erwo uyu ni muiriguo kana uyu ni murata wakwa atigane na uhoro ucio tondu shaitani acaragia kaundu kanini muno karia kangituma kihiko kia miaka 15 gituike gia guthuka mwana urari nyumba urari na ithe ambiririe gutiga cukuru ambiririe gwetherwo transfer mutumia murata wakwa gia na gukiririria no carie kaburi uthike thimu ya muthuri waku ndirauga umeikie message yo wona mithike ucoke uthie maguru-ini tondu gutiri undu ngai atahotaga niguo na nyongerere hau njugi atiriri hau riu ni auna message tukuga atiriri rimwe ni wega kumenya murimu hari uri no kahana ta ndagitari nyona ndagitari ungimutwarira andu a emergency tare mahurangitwo ni ngari ri ai hau metha-ini na hana tari gukua rakua oyaga time yake agekira gloves akoya sindano ona ndai na ihenya inyo ninyo muramuharakisha we nduharakisha mundu itu ndagakue nowe ara take time yake nigetha amenye ngwambiriria haha ngutheca sindano haha nguthinja haha ngutuma haha ari relaxete tondu nuona message ona ni wa mithoma ri amba wiyende tondu ni njugire uhoro wa kwiyenda wona we ima thayo ni woraga kwiyenda wambe wiyende wihe thayo riu ona ugithima riu-ini ri twiragwo information is power wina information ya kumenya atiriri kamurimu ni gaka riu ona ukihoya mahoya maku ri urahoya umerekeire ha umerekeirie hau kimenya kana mundu uyu ni threat kihiko-ini giaku kana hi no muthuri waku makiaine mundu marutaga wira nake ene ona gwatuika turi wiru no ngiona mutumia atekuigua wiru ona wendo uri nakuo yes na nitukiamba guikiria o hanini na tugicokeria tukiyoerere kumanagia na hunyandikira namba-ini ya 2118 Kame TV Kenya page-ini itu ya Facebook na kuria guothe ungitukinyira ni nguoya message ciaku tugicokereria na ni ngukorwo ngioya thimu yaku ndugaithie kuraihu.